Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Hihi nĩ mũĩ kwa gũkorwo no kwa gũkorwo na ithurano mwaka wa 2027. Haha no horo mũhiũ ndenda kũmũhe, ladies and gentlemen, and you must be ready for this. Tondũ niĩ hakwa ndĩrona nĩ ta hena kaũndũ kaithanie ke handũ. Kwĩna Kregler report ĩrĩa yarutirwo mwaka wa 2008. Nĩngũka ndĩmũhe ũrĩa Kregler report yugĩte. As we speak, Commissioner IEBC nĩ magirĩrĩirio nĩ igoti kũapishwo kana kũrĩa muma kana kwĩhĩtithio tondũ kwĩna cira wambĩtwo igoti-inĩ. Remember, we have less than 30 days igetha tũkorwo tũtigarĩtie mĩaka ĩrĩ tu tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano. Kregler report yugĩte atĩa? Kregler report ĩrĩa yarekereirio mwaka wa 2008 yugĩte ũũ: IEBC no nginya ĩngĩũmbwo 2 years before election igetha gĩthurano kĩu gĩkorwo gĩ fair election. It's a must IEBC yombwo 2 years before election, and now we have less than that something days. Yatirĩrĩ cira wĩ igoti-inĩ nĩ ũkorwo kana jaji nĩmekwo matuĩte cira. Kwatuĩka atĩrĩrĩ cira ũyũ wahota gũthiĩ nginya Supreme Court, so no up to 2 years. Mangĩrwo atĩrĩrĩ maapishwo after August, mana apishwo within a period kana in less than 2 years, ithurano iria cigĩkĩka no gũtuĩke citiarĩ fair kana mapishirwo kana maingĩrire ofici mĩaka ĩrĩ ĩtakinyanĩire wega. O nĩguo Moses Kuria apostĩte, na Moses Kuria apostire igwa Kalonzo Musyoka arĩ kũrĩa Kameme mũthenya wa Monday. Moses Kuria augire ũũ: This morning I listened to my friend Kalonzo Musyoka on Kameme FM. SKM kana Stephen Kalonzo Musyoka questioned my statement that there will be no election in 2027. Agacoka akauga the swearing in of IEBC commissioners has been stopped by the court. So, in another 39 days, we will start the 24-month countdown to the 2027 elections. The Kregler told us that there cannot be a free and fair election if we don't have a commission 2 years before election. So IEBC no gina magi apishwo within this 39 days oria Moses Kuria augaga. At a failure to that, magi apishwo time ino ithite ni kuga atiriri tutigakorwo na free and fair election tondu time igakorwo elapsite ya between 2 years. At the commission ino no gina egebo before 2 years to election. Okay? Kejo kile point here because it's very important. Kregler told us that there cannot be a free and fair election if we don't have a commission 2 years before election. Okay? Akogera kawo. Going by our litigious nature, this case will go all the way to Supreme Court. Akogo ohoro watoji na Supreme Court. Lekana ohoro daishi we High Court. Ohoro kuma High Court no the Court of Appeal. Majaji mageramo mare manonogo motore High Court. It may go on till September 27. So the current administration will continue being in office in the absence of an election. As you know, in 27, co-administration, no irako igotin wathanine todo elections tigako eketeta shieketwo. I'm not a senior counsel. I'm not a lawyer. Kalonzo Musyoka is. He knows there is not going to be an election 27. The only difference is that I am honest and he is not. Guys, hena kiria ndenda kuria Moses Kuria augo nimo imagine 2027 ekinye gutwike ati gutirathio ithurano na marakara maria andu menamo. What will happen? No mũririkane kwa na motion yenda gũtwarwo kũrĩa bunge ati
wathani wa mutongoria bũrũri ũtindĩkwo ũkorwo wa mĩaka mũgwanja athie itĩna rĩa mĩaka mũgwanja. So nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ Moses Kuria atĩ haha atĩ no tũkinye 27 atĩ nĩguo Supreme Court marathana, koguo mangĩathana hingo ĩyo to commission Karegera augire atĩrĩrĩ atĩ IEBC no nginya ĩngĩkorwo yũmbĩtwo 2 years to election, tombe ningĩ tũmahe mĩaka ĩrĩ tũgakorwo twĩ 2029 etiguo agakorwo ahũrĩte mĩaka igana wathani-inĩ. Is it not 7 years? Well, I now imagine that 27 ni yakinya na ithurano citinathio. What will happen? Na marakara marĩa andũ menamo. Toro ũguo tu, hena kĩũria kĩngĩ ndĩroria. Na kĩũria gĩkĩ nĩngwenda mũno na ndika mũtongoria wa bũrũri na amenya atĩrĩrĩ kũngĩaga gũthio ithurano-inĩ ũrĩa kũngĩhuana. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ aramenya atĩ hihi no kwaga gũkorwo gwĩ kwega. Hihi ũyũ nĩ mũbango deliberate? No kĩrĩa ndĩroria, is it nĩ ũndũ deliberate ũrekwo? No kĩrĩa ndĩroria, aya matwarĩte cira ũyũ nĩ aũ? Exact time kwĩ mũtongoria wa bũrũri ona mũndũ maya mangĩkorwo me igoti-inĩ magerie kũharakicwo. Igoti nĩ independent, ona igoti nĩgĩrĩra kũharakisha maũndũ maya. No ũkorwo tũgĩtwara bũrũri-inĩ witũ handũ horu tũngĩkinya mwaka wa 2027 gĩthurano gĩtekĩtwo. Gĩthurano kĩngĩaga gwĩkwo no akorwo horu mũno. It's high time for them to push. It's high time for them matindĩke nginya ma make sure gĩthurano gĩekwo mwaka wa 2027. It's high time ona mũnene wa bũrũri, they have to push to make sure IEBC ona yakorwo no kana no wĩ hau, ona yakorwo nĩ na mabeba kana nda mabeba ĩkorwo ĩho before 2027. Because I tell you no kwaga gũkorwo gũtarĩ kwega kũngĩtuĩka kana Kenya mangiuga gũtirĩ na election na gũtuĩke guo gũtigĩkorwo gwĩ kwega. That's fact. So I think it's high time for them to work on it. This regime mũnene wa bũrũri should work on it na gĩrwo kũharakisha. Oho igoti ritũ rĩharakishe ũrĩa cira wagĩrĩirwo gũtwarwo ihenya mũno. Nĩkĩ? Election is very important. So ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũtwarwo ihenya mũno. Anyway guys, mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Ũguo nĩguo waikarĩte. So that's how things are. Nĩ njĩra mũno ngoka ngamwĩra ũrĩa maũndũ maikarĩte. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, it is what it is. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ amarathime.